Nya go barariye ona koro de weroine Hei nya go dadaye ona koro de weroine Hei nya go dadaye ona koro de weroine Diganero ne madena Mwadhani daithia kuri ganero ne madena maya Dakoya oe hinya gothathaiye gwabararie ona ikoro ndirio weru ni ona ikoro ndi ndari kia kireti giki kia weru mwathani ndagothaitha ukoro ki hinya hota gwothathaiya ndige kuna ndumere ire mbere yakwa ngone we wiki tondu we ona ndakuna maundu mothe no mari koro ma kuhoteka mara kwa mara iko tv tokoro hina no gura koro kira mwathani waku tokoro hina gura thaitha ngai ni ndu maundu mari makurigiciri ni ndu aru rero ngoro ni yaku ni ndu wa mathina mari utunganite namo nduma urarigwa tire ni nani gaumirira ku mathina maya me kundwarithie nginyari kani nda dobanirio namo kani nda tanetio namo kwagire kundu kungimangira ririra kwagire kundu kwi kana kwagire mundu ngi ukoro kinengerario ni gatha koro akimagira muro ko muro ko tv ririkana ni kugerera uragerera na hidire mundu aragerera uhoro uyu kana riria mundu aragerera thukuru ya ngai ndikoragwo na muteithie reke ngai aguteithie na akuhe grace ya kurikia wega tondu wona to murarenge muthenya umuthi miaka ire gukana moko muguka aucoka ucokio hau tondu arikirie kaba kurikia na wona warikia na maundu mothe ni makorogo makigacia rwimbo rũu rũnene rwa Njoroge James ati mothe ni hehinya nguthathaiye hehinya nguombararie ona agikorwo ndi werũ-inĩ ndigana na mathĩna marĩa ndĩratũngana namo nguone we oe wiki na ũndeithie ndikaega kana gatagatĩ-inĩ ka werũ ũyũ ndikae kũrũo nĩ hinya ũguo noguo na nĩ mwĩra ũkũ mũndũ ingĩkũhoya ũkorwo ũgĩthaitha ngai ndũkahatĩra makania nĩ maũndũ marĩkũ gũtira makania nĩ atĩa gũikarĩte no ũndũ nĩ atĩrĩrĩ riboti ya ngai ĩrĩ atĩrĩrĩ atĩ maũndũ mothe no marĩtuĩka ma kwagĩrĩra nĩamu ona mũtĩ warĩkia gũtemwo no nginya ũrĩtuĩka wa gũthundũka rĩngĩ hihi magũikirie magĩgũthinĩkania na magĩciria no wariganĩire no rĩrĩ nĩ kũrĩ ngai ũkagarũrania maũndũ na rĩkia kũgarũrania maũndũ ihinda rĩake rĩake rĩtihana rĩrĩa rĩa mbere nĩamu okaga na riri ũngĩ mwerũ tokorwo hihi nĩrwacemania na mũndũ kana nĩrwakorwo handũ mũndũ wakwĩra ũhana ũngombere ngirigana na hĩndĩ ĩyo ndũrĩ onakĩ ndirikana ũguo nĩguo ngai kana ĩyo nĩyo revo ĩrĩa ngai egũtwarĩte hota gũkorwo biũ biũ ona kũrarĩra ũrarĩra no mũndũ wakwĩra atĩrĩrĩ kana ũgakorwo kana ka sms ngari yakwa ũrenda injini ta ngombera ngirigana wona akwĩra ũguo ũkarigwo atĩrĩrĩ amenya ruo rũrĩa ndĩrĩ naruo akwĩra ũguo kana wona ndũmĩrĩte ĩyo ũgaita maitho rũkorĩtĩrĩrĩ mwathani karĩ kĩ gĩkĩ wĩkĩrĩte thĩinĩ wakwa menya hĩndĩ ĩrĩa wambiĩ kuona tũmeseji ta tũu twagũkombwo na ndũrĩ ngai nĩ kuona nĩ ihinda rĩaku rĩrorete kũrĩkia kana ũrorete kuumĩra na ũrorete na ngai arorete gũgwĩkĩra riri ũngĩ na twagũgwĩkĩra riri arorete gũgũkenia egũkũrigiria maithori ma kĩha akũhe maithori ma gĩkeno nĩ ndoka thĩinĩ wa tabarĩra ya kĩmera kĩa mũhoko tabarĩra ngũrehagĩra o mũthenya wa kiumia wona ciehanda kana wona ciegera thaa ikũmi mathaa merĩ mega tũkaigua mawĩko ma ngai kũgerera ageni arĩa akoragwo anjĩhokere na ngakĩmũcokeria ngatho na ngakĩmũtĩa gatagatĩ-inĩ ka mau mothe ĩtagwo mũriũ wa Wangũi na Kahũra kana Fred Kahũra na ũgĩkorwo wĩna wĩira njarĩ thĩinĩ wa Facebook yakwa mbere like the page nĩ Fred Kahũra hihi kiumia yaku mwĩrĩ wakwa mwenda gĩkorwo tũkĩhana atĩa niĩ na niĩ ndirĩ na ũru Jesu nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa nĩ amenyire kiumia kĩgima na akahe kanya rĩngĩ ngamenya nĩ guoko gwake kana nĩ hinya wake ona nĩ tha ciake citũmĩte gũkorwo ndĩrĩ haha mũthenya wa ũmwe tondũ to nginya kaburi tũkũihũra kũihũrĩte ona mocarĩ ti atĩ andũ arĩa maigaga mĩĩrĩ nĩ wĩra mahingĩte nĩ kũihũrĩte aca ona thibitarĩ wondi tũkũihũra ciihũrĩte atĩ no njagĩrwo gĩtanda no nĩ ũndũ wa tha ciake akareka ngorwo ndĩna mĩhũmũ ũgima mwega wa mwĩrĩ na thayũ wa ngoro ũrĩa ũkĩrĩte mbeca na ũkĩrĩte maũndũ mothe korwo nawe mũroko mũndũ agĩkwo tv ngakwĩra gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mau mothe gatagatĩ-inĩ ka mĩhoto na mĩikũrũko nĩ kũrĩ ngai matu-inĩ ngai kũnyita ũgeni ngai kũhoya ndũgagĩkorwo ũkorwo ũkĩnyegenyũra mĩtambo nĩ amu mũthenya wa ũmũthĩ twĩna mũgeni ũrĩa ngai agereirie thutha wa kũmũgereria agatũnyitithania thutha wa gũtũnyitithania agatũma oke haha nĩgetha akwĩre atĩrĩrĩ gatagatĩ-inĩ ka mau mothe nĩ kũrĩ ngai matu-inĩ gatagatĩ-inĩ ka mĩambato na mĩikũrũko nĩ kũrĩ ngai matu-inĩ na nĩwe tũkwamba kũmenyana nake coka tũhoe nĩgetha tũkorwo tũkĩigua wĩira
wa goro yake kwarta my sister kaguno ngaiko nitogani theni washeni ko tv na theni watafara yake mereke muhoko jesu akumio amen gakoya koro kigithia murori umure witagwa tia na nega tukoro tukihwa tukoro tukabira tafara muthenya wa umuthi mwironeri wako ndakugeithia hwaini wa umuthi ngihoka no atida wega kuri othombire kanithaini ndirenda kwihoka wi murathime ona ni kuri athomire ndi murathime na ngai acoka turehe gikaro ini giki na nigetha tu turikiririe hwai muthenya wa umuthi na kirathimo kiria ngai agutwarira methaini nigetha tugayane ngimuganira rugano rwako mathina makwa nigetha matuike kirathimo hariwe na matuike lesoni hariwe thukuri yakwa thomeire ya mathina ndukanae kugerera nitwa riakwa ni sisiri wa irimu wa manyara na jiaretu mwena wa gatundu gatundu south kundu gwitao karatu na ngagithomero ku karatu na mau magnetu ko nituguthi tugiciraga uria tuguthie na mbere karibu sana thank you muno sisili wa irimo na tukoba gucokere ngaigatho ucio watugomithani haha no ucio watuhe kanya tondu tikwirutanire tikumenya muno no no ndu watha ciake ithi gukorwo turi muoyo ndamba gucokere ngatho kiongona kia matuini tondu turaga muoyo thank you jesu kristo wa nasarethi ndu wa muthenya wa umuthi thengi nondu wa tabarä ya kä mera kä a må hoko thengi nondu wa ceni ko tv thengi kä ongona kä a matuinä ona nä ndå wa mageni tå wa må thenya wa måthe oro hamwe na mwerå kä ongona kä a matuinä thengi jesu kristo wa nasarethi nä å ndå wa tabarä ä kä ongona kä a matuinä baba tondå ndamenya kwä na ngoro nyingä kä ongona kä a matuinä ciå rä two nä hinya andå aingä mataramenya korä mekå rora nä å ndå wa mathä na mamä tå rä re kä ongona kä a matuinä angä jesu kristo wa nasarethi nä ndwari angä nä macira angä kä ongona kä a matuinä nä kä ha nä å ndå wa gå tigwo nä endwa ao angä kä ongona kä a matuinä nä mathä na kä ongona kä a matuinä nä maroni marä namo angä nä mathä na angä jesu kristo wa nasarethi ona matirä hota gwä ta å kwo nä amu mathä na kä ongona kä a matuinä mahanä te kaä matherä rio korwo jesu kristo wa nasarethi angä makinyä te må thia baba makona kä ongona kä a matuinä makori na arä korwo thä yatuä ka ya kå mameria angä kä ongona kä a matuinä matiramenya nä na kå mangä rora no rä rä jesu kristo wa nasarethi ndama twahågå ka kä ongona kä a matuinä twarorie mothiå maitå mothara-inä harä a jesu kristo wa nasarethi watuä kire wa kombo nä å ndå wa mehia maitå baba twagå thä tå rä tå raga må thä rie mothara-ba o ta rä a werie ciana cia isiraeli atä nao marä kia gå cå thä rie njoka ya gä cango nao kä ongona kä a matuinä mä rimå yao nä kå hona baba na ithuä jesu kristo wa nasarethi twacå thä rie mothara-inä kä ongona kä a matuinä arä o kä nini kä a maå ru mothe kä ongona kä a matuinä jesu kristo wa nasarethi twagå thä ta rä a tå raga muoyo å tuä kagå tå iguä ratha må thenya wa å måthä wä iguä re ngoro citå tha kä ongona kä a matuinä wä iguä re meciria maitå tha kä ongona kä a matuinä baba wä iguä re mä tå rä itå tha ta rä a tå raga muoyo jesu na ta rä a tå raga muoyo kä ongona kä a matuinä makä rä a mothe tuä ka wa gå tuä ka wega twahoya kä ambä rä kä taga tona kä rä kao kä ega maå ndå mothe twahoya tå kwarä tå rä mũbango-inä waku jesu kristo wa nasarethi nyithere nä mä citå hamwe na roho kä ongona kä a matuinä twetie backup ya matuinä baba twetie araika aku jesu kristo wa nasarethi na tuä ka kå backup tabarä ä no kä ongona kä a matuinä nayo kä ongona kä a matuinä twamä rute ä rä ta igongona kä ongona kä a matuinä rä gå kinyä na må tarareko jesu kristo wa nasarethi na ona gå kinyä na må tarareko mwega kä ongona kä a matuinä nacio ngumo na ũgoci-inĩ ciaku no twagå thaitha ũndũ ũmwe baba ndũkae gå tå tiga å guo ndũkae gå tå hetũka no kä ongona kä a matuinä å tuä ka gå tå rekeria irathimo ciaku ä rä a ciaumagwo thutha nä kä ha mwä rå yå må iguä ratha kä ongona kä a matuinä mweke wega nao må rathima jesu kristo wa nasarethi arä a mohetwo manyamarwe kä ongona kä a matuinä arä a matenagia kå rä kana gä a kå nyå marombohie arä a marabatara kä ama gä aku meke wega arä a jesu kristo wa nasarethi marabatara å teithio waku ndå kä matå mera å teithio kä ongona kä a matuinä we nä baba ngai wathaga ihuru kä ongona kä a matuinä ona rä endete nyama jesu kristo wa nasarethi nä twarä re ndungata yaku kä ongona kä a matuinä nyama baba jesu kristo wa nasarethi andå aku kä ongona kä a matuinä harä a marabatara å teithio twathä rä rie må ndå rä we na å teithio wao jesu kristo wa nasarethi tuä ka wa kå å kinya thä iniä wa rä twa rä a jesu kristo wa nasarethi baba na ithuä kä ongona kä a matuinä kä ruta igongona rä a må thenya wa må thä twahoga tigwä tä kä rä ka baba ndahera mahia na mahä tia mago kä ongona kä a matuinä jesu kristo wa nasarethi kanyita gothe ka å ru kä ongona kä a matuinä karä a gangä tå ma igongona rä a må thenya wa må thä rä tikä rä gwä tä kä rä ka nä guo kä ongona kä a matuinä twacå thä rä na kå rwe å tuä ka gå tå iguä ratha ndahera mahia na mahä tia makwa ndahera mehia na mahitia ma mogeni twa muthenya wa umuthi ndahera mehia na mahitia ma mwerori jesu kristo wa nasarethi na tuli tukage mbere ni yaku tukihera jesu kristo wa nasarethi tuhejete kiongona kia matuini twaguthia ta uria tuuraga muoyo utuiguire tha ututherie utuike kiambiriria gitatano kiriko kiega nao andu aku magena kana tuika akurathimo kugera wira uria tukiongona kia matuini ukurutwo muthenya wa umuthi acio ngumo na ugoci ni ciaku kiona mbuye kiongona kia matuini na ujiguire tha ndanyihe kiongona kia matuini
nigetha we wonekane na thini wa maundu mothe we utura wonekane thini wa tafara kemere kya mihoko kimetoria gitutoria Jesu Kristo wa Nazareth ona chene Eko TV uthina bera gutwabararia sio netha kamaini yaku management netha kamaini yaku arututagara we netha kamaini yaku andu othe kongo ne kya matuine ma support akione ke ke netha kamaini yaku na thini wa re twara Jesu Kristo wa Nazareth to na tocokia ngatho amen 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 gura tukoto tukiambiriria kuma haya toigo na mwana wa Gatundu South Gatundu South katumenye wairimoi kume menye kuma gwita uko maundu maria mwagerire kuma hapo dasiariro ku dakwira mwiroreri wakwa Gatundu handu heta ukaratu ndi mwana wa kana thini wa family itu na mbere yakwa hena iretu ere Karoini wajiro na Hilda wajiro na mbere yao ni hakire na mwanake niwe mukuru fie ta Shadrack Kamau na ne andu makire mbere yako na ni agima na mena family ciao na mami na fafa Mr and Mrs Francis Manyara Mario mwana ucio wa karatu my dad ni mutungatiri Reverend Manyara ndikumugeithia rucini hoini wa umuthi na kana gakwa nyendete muno geta Prince Victor ona konda kagaithia hoini wa umuthi kundi kwojia riru nacio niyo nderetwo nao na ndaciarirwo ta mwana wa kawaida uria twagiciaragirwo icagi-inĩ na ũgagĩũga kĩgagĩkorwo na ciana iria ingĩ cia icagi-inĩ ũtakĩrĩ iratũ na mũgagĩthoma ngĩthomera karatũ primary na ndarĩkia class 8 ndathire secondary mwena wa Murang'a Kahuhia Girls it was a very good school yarĩ cukuru ya provincial then na ngĩkĩrĩkia Dali kia githi college. College ilu dali hao ni hao dali ya weta ukiro wega. Na weta uko ni kuga olewe nyurero weke una nowe nirona mutu lile wa kukole da kuthi direction yenu wege. Todo ni dali wajeke sekretario. No at first ni dali tuwajeke teaching no diedaga. Eyo ni dali hoti le kulega. Todo fafuwa nyo kire mwalimu. My dad yale mwalimu my sisters your second born yale mwalimu my brother na kenya tuikire mwalimu kuga ya haneta tari family ya arimu no ni ni dad ya interview ga hedio wathi ya interview and then hena boko heyo iyo niyo me mbogo itaigyo kusuatirira nigeta ukione college ni mbakiri mirango ti hindi maudu mabia nigeta ukione kasira ni dad ya ga weka interview siyari ya kwa kutire mwame njogu yekaga interview yekaga interview ni tundu ndiendete wari mwana hanini na kumoke abiria dia kenire ni kurikia form 4 na dia hitukire wega tundu ndaturaga ndiciregia hi no hituke ngithie campus dia kimanijire guthi campus ko hau ni nyabire ndatukaniro ndarigo ni course iri kugwika no na ngimenya itekumenya ni iri kuri ti warimu warimu wao si wa boy ke kando ko ndi ndathire ngikirwo ni aciari njike secretary ndara boknya ha o kinyana wa kinya college hare thini wa ureri wa nyue na we mwana wa mwalimu yi inyo ne kwanyu we no atogani tena thina by the way muno mwana wa mwalimu mwana wa mwalimu na mwalimu mwalimu to muona aigua mwalimu aragere no gatura gacira ha dari mwana wa mwarimu na mwarimu wendetwo muno muno mwino mwiroreri mwiroreri uranyona na niyo ye kana ni athomithitio ni mwarimu Manyara ugo ni gwekaine mwarimu Manyara niyo yari mwarimu mwega muno ari mwedi ari mwedi andu nare ari mwari ungihotire kwaririria riu tigane ru ni mwana wake ona ciana ici ingi ni twakorogo twi furi muno kwaria nake ni ahotaga kuingirana na arutwo muno na kogo horo wa kugwitigirwa ati tondu wa mwarimu ngani hati ari muno tondu na mwarimu ngani ari bati mwitigirite no twakorio ta ciana ici ingi cia kawaida tondu one mwego go no anyu aga cohi okay kogo ru ni wona ari muiso wa mweri ra mathiana kafu muiso wa mweri ukaminya athi fegi usara ni mu na kama bagia guthitene ya mweri 2025 na ringi ni guthia coke na kafu musara gakora ti mukinyu ru maisha mau no mutwareretwo namo na kogo no hakorogo kamusara ti kanene ciana ni inya amwe ni ma ni ngigira ngikinya class 2 my brother ni arikitie class 8 kogo ni ngirie secondary kogo ina mafataro maingi ma besa na kirogere we mbere thutha yake ni amurumireire ari ru ni mabia kuhuthira besa nyingi kogo no nginya hangiethirwo ndu ngi wa gutuma
besa cigakionekaga kana irio at least irio ciendari cigakionekaga no ni twari na macani na komati ari maingi ithu twari atu macai macani muno juma muthenyo ria ciana itarathi thukuru ni ndungijinda gutwa macani ona ri drama kire muno hindi ndirakorirwo musinga ngaingira atumia magitua ngaingira ona ringerie gutua na ngakora ndiratua macani ma matire ruthiomi maitho tua ruthiomi niguo mami atwiraga ingira otua wa maitho tua ruthiomi riu ni imenyete wa maitho tua ruthiomi tondu twatuaga na niyo na ndambire gutua macani ndikana kanini kana kanini ngwiciria rä u korwo njigana kau gakwa ka mä aka ena rä ndä ndatuaga no må ndå ambaga hä ndä ä yo wä kanini tondå rä ngä nä kurire na kurä te macani mau makorwo mahå ndä te maä koguo waingä ra wambaga å kaheha kahana kawarikio maä-inä rä u å coke å menye ä yo thiä na mbere rä u kau kanini kambaga gå tuaga kå rä a mena o rä a kararaihaga koneka rä u no kahote kuingira macani-inä na koimä re å gakänyita rainiä mwena å rä a må kå rå gå gå kä ra å gagäthiä å kä menyaga rä rä a å kamenya rä u å gagätuä ka njui hå re rä u å gatua maku koguo maå ndå marä a mothe mageragä rwo nä ciana cia kawaida nomo ndarä rä rwo namo na inyuä nä gå korwo baba wanyu kå rä thukå ä rä a marathoma nä yo baba wanyu arä ciana cingä cia kuoyaga atä cio nä igå kuoya tamwana wa mwarimå ä na hatigå kä aga å tiganu hanini no å kuoneka å rä a må theratheru ona gå tuä ka rä u ta kena å ngä rora rä nä ngå ririkana niä nä ndarä na iratå tå gä thiä to nä twahå rä re tå kiuma thukuru twathomagä ra tå gä thiä rä a maindadi athomithagia rä nä twagå rä irwo iratå na my sister å rä a rä ndoimä te thutha taru acio nä ithio twatigä two primary tå kä gå rä o sadaki na nä ndirikana ciakwa cia mä kwa cia black å koguo tå gä kinya kå rä a twä na ira twä na iratå ciätaga o mega koguo ithuä twä mbere he å ndå maratuona no ithu tå tirawona tondå no tå ramenya må ciä mathä na no marä a ma kawaida koguo å horo wa kuona mwana wa mwarimå rä muoni nä we wonaga no muona å kå u ndakoragwo tondå nä aremenya å horo wa ma nä atä ndä o mathä na-inä o marä a må ragerera no hatikäagaga gotiganu kanini ka må ciari å ragä thå kå ma na må ciari å ragä etha icie barå nä mothe tå kanagio mono aca hatiakoragwo na å thutåkanio tondå rä u arimå arä a othe må rathomithia nä nä icagi-inä titagwo taåni atä arimå ciana ciao rä ngä cirathome na mathukuru mangä rä u arimå arä a othe marathomithia cukuru ä yo rä ciana ciao ciothe ci thukuru ä yo na cirathi different koguo må thutåkanio må nene hatiarä reke tå ingä rahaha no arä kia thukuru nene wa kinya handå nä u nä å kwambia gå cagå ra no he ä rä a rathingä rä rio no ngoro yaku ndä renda gå coka gå ikare atä nä guo gå ikara å rä a gwa ikarire tondå nä ngwä kora secretary yo nä ndamä ka no tio wendaga ona hanini kumia må thenya wa mbere tio ndendaga na ndiendire gå kararania na må ciari tondå kahinda kau thita rä u kahinda kau kinya gå thi college rä gwakoragwo gwä guoko kwa ngai ta my sister ä mbere yakwa nä ikarire må ci mä aka ĩtano ä rorete ĩtandatå kuma form 4 kinya gå thi college ä yo ya teaching na rä u å yå wä mbere yakwa nake nä ndamå hä tå kä te kä mathomo koguo arä kirie we thutha wakwa koguo niä ndarä rä u thutha wa å yå waikara mä aka ĩtano ĩtandatå koguo ndä rä o na experience ya å yå å rä a araikarire må ciä rä ingä thakathaka ndahota kå gå thota yo na rä u haha tondå ndä na mwaka å mwe tu nä ta karä ka mũtindo ka må ndå arä kie cukuru ambia hurå ke mwaka må gima mwaka wa kerä rä nä guo gwä cirio rä u kä rä a gä okire nokä o nda ona thutha wa kå ng'ang'ana ndiarä na hinya wa kå ng'ang'ana ndä rang'ang'ania na kå u ngoro-inä tondå ndihota kuga wambere ndairwo gä cagi ndathomä ra cukuru ya gä cagi må rang'a koguo ona ndirahota kuga å gwä ka å gwä ka ndendaga gwä ka akaunt ngwä ka akaunt njä kä rä kå ndiå ä koguo ona kå rä a å gå thomä ra no gwetherwo gwetherwo yani ndå rä na pawa ya gwä cagå rä ra å rang'ang'ana within yourself ndå u ndakä endire ya puthi gwä ka secretary ä no no tondå nä ndamä thire kå mä ka itekå mä enda na ndiendaga kå disappoint aciari nä ndatuä re itua ä no ndikå gwa ndaingä ra korenji nä ndaiguä ire andå nä magwa igerio må no magatå ra macokeraga nginya mä aka ya kwä gathira å kaya kå rä kio å tarä kä ndå rä u nä ndatuire itua gå thoma ndä kie na ndirä kä ndå å ngå gwa no ona ndarä kia nä ngathoma koci ä rä a nyendaga akaunt koguo ä rä a ndendaga å thome no ndathomire na ngä mä thoma na njä ra ä rä a yagä rä ire nä gwakinya handå rä u nä wakä mä tä kä ra nä å gå thoma na nä wahätå ka no nä wamenya ngoro-inä yaku å guo tiguo wendete å guo tiguo ndendaga na wamenya hä ndä ä yo kwanja hä ndä ä yo ndrona hä ndä ä yo nä hä ndä ä rä a waiguaga kosi fulani nä werarä a nä gwathiaga na ngari ta å rä a nganya ciå kaga nä werarä a
Nous ratigia rêu. Nous ko neto atoka. Ta famille. Et ta famille. Ben ona ki odote ki ugithoma. De munini horose ni dawonete wa. Ni ni dai lakio ni kikia ni ngathoma na ngatuika daktari by the way. Na ni da na maudu mane muciari eraga mwana gikura ni mari hinya muno. Ni mamwikiraga hinya to gwito mahinda mawe ndo marwarangaga mahoha. Ngona ni undu wa giko ndari muhihinyi mahoha woma na ndiari guoya ku mami ni atidaga aka gatuika na aka gatuika kanathi aka gatuika daktari koko udosi ndo wali thini wako wandi gatuika kindu kiega kindu ingiruta ni mathomo ini no nduike kindu kiafata na for sure kindu ta primary ndahe tukire wega muno gituika ni gwito school ya provincial ni ndahe tukite wega no ndathi secondary ri maundu ma ni ndathire ngi ya bagi gutho ni choko ya gathuku to ndathire school ya provincial murathi mugatugana na ciana ciumite boarding koko iroka ciari tie githungu wega muno ndu nie ndambire kiu ni kindu kimwe kiambire kunjikira guwe andu mugukumaroka mari tie githungu nawe guku gathungu ni hindi urenda kwiruta koko amagethi na mbere guthoma ri we andu tigitwo thutha ha kinya bathi bakura ni dictation do dictation ye no uri okahora na dikana mwiri turiganagia nake wetago Monica wa Mbugu kikani utura Monica ni theka muno bini ka Mbugu ari aimete boarding no na na ile tu boarding ni mona ni metekaga no Monica ari mona tawa kwa muno na ni wigiro twigiro twi desk mate kugo ni dakofagia ru hake na Monica tugakiaria na Monica ari down to earth kugo ni ageragia ku guide no ru horo wa guthi ugwo kachite app no wathire ru kiremerera kugo ono horo wa gu perform wega form 4 uri waigirite form 1 ri ndwakinyanirire no ndari na kioneki ati ni ngatuika mundu wa fata bururine kugo ru haha wo kanjiro njike secretary uri secretary uraga thiriri okira no ikwanja ina computer ino to secretary ino to kuhura safa eta go safa ino to kuhura safa hena computer ru ikaituka ndire ni reached na kindu kingi na gigithoma atoni nyene ta guthoma ri ndire kire secretary yo na ngihituka wega muno ni ndi kindu ndagwire no dia miedaga na ni ndirikana gathutha my dad did ni atwikire mutungatiri hinde yo ni ahonokire bona muturira wa family ni wagirire na ni abia gutumwo ni mutungatiri wa PC ni abia gutumwo ya kamadra ni ndirikanage kamadra ri muru ni gudathire college then ku hinde athire na ikuru tu ta ikuru ni ndekire French ndaigirie kirathi ngika French no ndirenda guthoma ona thutha ucio ni ndirikanaga ndio mugimagima ni nderehire kirathi ona matoi ngika ki German ndirenda guthoma ngigeria course area kana hari undu ingi minoranoria ioneke ikindu tondu ni nda riria ndo imire form riria ndo imire college ni ndamakire ngikora ona ndiari market abura twirite tondu kinyo muthi uyu ni maratathi makwa no meru na ndarikirie college mweri wena year 2000 ko ndirari horo wa miaka 20 irathi guthira ndiri ndona wira ko maratathi makwa no meru bahaca-ini o uria koguo ni ndageragia kuongerera tundu uguo gero kina no gogeka ono gika driving gagwa kiharo riu dia deithirie niwe kugo ni deciririe ria ndonire ndira deithia jike account ira dedete no riu ri no guthomithio e ka ni uwi thutha waku ririkana uria mukuru wakwa ndamuhitukite kugo ni uwi college riu ninge kugo riu ha ngeciria ni ndi gute mahinda ha ni kwambia gwithomera accounts nyumba na tondu hare thini wa secretary hoima na accounts ri ti undu mugeni ndireruta na madafu mamwe ndirakora na muri no mare ndirakoraga kuri a principles of accounts ni shikeka secretary ko ndonaga ni raithi kumika na uri atwarikagia form wa ikora mwigicagi na anake na iritu ra murarikirie nao ri e mwanake wa gwitu kazi ni ito wa family etago ben ni ekite we ari kia form 4 ekire accounts na kihituka wega muno no donete wira no na tonete wira ri aria twateraga a area itumekite account na by now ni andu anene muno ri ni andu maikarite wega muno ni andu mathire wega muno mari ki accounts matiaga ma wira kugo ni ngimenya kiria ngwika ni kwamba kuriganio ni secretary ino yakwa to ni kunjururia muno
nyigwika account riu ndimiketa hatari cause ingijikite riu Beni ni ndakimuhoyaga mafuku tondu ena mo mari arikitie na mo na Beni rire guthi wetha wira tukoimagarania nake agakuwa make ma accounts gakuwa makwa ma secretary na nitirikana tukirora na Nairobi na guko industry yo area twina ketugatamaki no kure twaingira ri ona akoro tutikuona wira ri kaigwe we make ni maroyo makaroro no makwa ri ugacokeri ukabasha gaku na gilan secretary ndiari na mwihoko ko gitwaitu arugira Beni nini kwapia guthoma account akijirona ta kireditu handu hakurihaga ri uriri hagokigeri uri mbukaga okigerio ugathi ugeka ugwetho institution ya kurihagira kwati kaniha ugeka kigeri riu ni ngiambia gwithomera no ru ndu ndireka ite gutinda ngira aciari ni as long as dina mafuku ndira hiyo ni Beni na dina calculator ri ati ndu ngidiravatara ogwe kama thafu mako na ru tondu haha mwe murangai ni tuthigwire handu ka kamurothi college mwe muranga na Beni me gatundu uguthi atia unyite ni muranga na gatundu Beni ri dali kia form 4 dali kia form 4 ri twarikania na Beni Beni ya the college yake jisi ya dhina ukuikaba ine Machakos na ndagi uka Nairobi kuko no turona na kuko Beni yaka inoke certificate siyake siya accounts na inoke siya kwa siya secretario none heo kinyahadu turanu todo fafari unumu tukati ni ya bilego tomo kudu kuko niye gishagiri ndi turanu na keo niye gishagiri onakuya do matajo ewe gani hidi manabie kumenya none moe kwe wa ilimu no matirajo wa ilimu ni uri kuhasa maame nyetata miyakene dhireti ugu todo ni dai magara seri moi magara ni dai magara ni dienao no ru ni he hede makiji de magikoro ru mebu na mebu na ni ru hezi ogikoro de na stress ya ri nene muno todo miaka no irathie no ndirona ratu athomire nao na ndu ta Beni acio ni mandikiro wira ru Beni ni ari role model nene muno hari na ndona no nyite gwatuika kindu kiega ta Beni todo Beni athomete na mathina otura ndathomete na mama secondary mire hire ya school fees na maundu ta macio kugo ni ndonaga ungikorwo ni athomire na mathina ta ni ri na ni atuika mundu ri gutiramakania kana gukorwo thutha ake na miaka iri kana itatu no no ngatuika mundu kugo ndambi ebu ni ndambirie guthoma ndi nyumba ngathomaga ndi bedroom ndika mathabu mako ona aciari matiramenya tondu kuria gutikienda guthi mugunda kana gwika atia ndathi bedroom nie ngarorwo mabuku makwa ma accounts na ti undu ndira strain koguo ndira ti undu ndira ndiroiga ndatumwo ndingithi kana ndero tuthiha na ndiguthi no no ndirathoma kiviangu na ngitua itua riu ni ndiraigua ka ndiri ndi kumbuka riu no mbuke kigerio na secretary ura wale wa my dad hede ori akinyonia kinya cukuru ire ingithi mbukire kigerio ni akoretwo nake agithomera secretary kuona ni gwika kwa accounts akinjira cukuru ino no mbukire kigerio ndio ndiramuhethirika mwe ni ndenda gwika kigerio na to ndirarihirwo ndiroria ndiranga kurihirwo cukuru tondu gutire mbia ona ndiroiga no ni ndiona cia ukariha kigerio ngaciatagio kindu ngirithano ri icio ni ngarihirwo ko ni nguthoma uguo kithia ngarihirwo kigerio kogo ngigitua riu nake nyonia cukuru neno ngimwira riu ni uguo aciari ni mainuka gicagi magicoka uguo mandi tondu mainuka musiku gutikorwa mundu wa wira ura matigite every Monday magicoka uguo guku ngakorwo ngimarira ruhi mahebia ngabuke kigerio njike kigerio giakwa kia mbere kia account na ni njui no nguhituka niye ni ndo ni wiharirie fiu ndi haririe fiu na hindi iyo ni twatika advantage ya aciari matiri kuo na muciari riu ti boss ya secretary uguo uguo athiete rutu na freedom na na secretary wake ni twathi kinya college tuona tuoria maundu mothe twerwo kumbuka kigerio ni kiari bas ujete ya siari tu na rienda kumenya kuria bia ikuma moke mahebia buke kigerio nigetha njike account yako nie jetereire moke ri wetereire moke niguo ndoke urio ni athuri a kanitha wetereire moke na wathuri a kanitha ni moka kujerera rusi karusini ucerera karusini no ru are wiregireire ri ni aciari aku ni aciari ni ogwiregereire ni kiuri ni atiriri athuri aka ndetha ni ki moka gweka na ndani mwana wikuo na aciari matire kuo na nogo mokire makijuria a mamu anyu matire kuo ai ko nginye ni maramenya e ni maramenya haya ndukie ki atiriri abo mahegate mabe mahuruke ne tho abata gar matukaine e abo mahega sai ne ni abo manyite ogani ukimanyita ogani na ni tukoto he mwere mwerori wakwa na kadai ke mudrodo madama ko madama itega ko hebe siku na gana gere siku sia na gana rio ai ko ne kuduka ko ko mena gere ga sai abe me gere ga sai ai ko hetha ni rio ko hetuka de ko dage ne gene mai me ne tu ko tole ha biru igire ne ga daru tu tiga gi thie athuri mai ka the back nyoga sai ni di mas ki hore
ni tona wa andu akiria athitima na mae matie menya kana athuri ni mokire matie uguo taba tanga matukaine shoka rigata sia manya mono moro kwa more ni guthina bel kana meta boine to kwa ba goikiria tukashoka to manya tereri athuri ye no igwa ni mamenya gutiria ciari no igwa ginya ni maraigwa na kanwa kawai no ni maheo gati na gacai no uria wakorwo ai ai dame ni mania ke sia dero no ya koregire ni asirime guka ei tare te goko soka guthi duka konyenga nyero mitabo ditago muri wangu na kahora oiko we na wira ogire to koto kigana na jaririe thini wa rural rock or Facebook go get a friend kahora be like the page soko domere brief story yaku na ohe na ba yaku yathimo ni na ni ona dari ke komenegera producer monori oge to soka to kuhu rire thimo na to kuhe gia the kia muthenya waku rire goka kuruta wira thini wa Sheneko TV na ririkana tutire hagia ona shiringi Ria yona chirigi todo nikio kunu usinu gundure twitiru kogura katuru tore we witu na ngai rute uri we bake wira ngai ni guguthondeka nigetho goka wira ngai ti guguthondeka ukeyuraga asa nikio turi ha gukumiriri ukura tiriri ti akoyuraga togana waku ni twetire by the way mugurage thera ni mo twetireire murikani na mwathani uko twire ati nie kahura nie nino neta ni kuri ngai bas uwe we qualified na gurikane ndozikane ko TV no toradina mena gutuka na jira monya mono ne motora kone gira besha farifari to akurehera o hare ori na urakoro ki andikane to ko TV kuri 40454 na no gwe hoyati oikoro kana no gwe okoro ki gethi ni world rokoro YouTube okoro ki andika kimera kia muhoko search programs ya kwasi othe no wabe subscribe wale ki okoro gi koguo ni gutuma to ko tugikinya ndumireri no kuri andu aingi mun aiko ni ngurathimaga ru ni hagi kuhoya muthenya omuthi ati gira thini wa YouTube u subscribe wale ki kimera kia muhoko subscribe wale ki okoro gi koguo ndumireri ni getha ikoro ikinyira andu aingi o to gukinyiria na njira njiga muno tawo muri ogana kahora rege turashokereria mwana mono no gudina be kamta ba shokere gidini wai kereka ria kere tena wai limwa hai tukaigua uria ngai amwikire na tugikiria e eto gutigite athuri men mwana uri ungi ni moka na eto gutigite nayo kinengeri ngwihoka ni wakorwo andu aku ni wa maihuri na njira njega muno agenire me guceretei mererewe volume ni hanini hanini tuongere ya TV tuigue atiriri athuri tona manyitwo geni gugucoka guthia atia na tondu kiume gikingi ndina kigerio na riu ndina kijeteri aciari akwa ni marathire gicagi nio njeteri no tio maingira hii tare tia ugucoka guthia oiko we na wira jari thini wa Facebook yako na ngurika ni ndozi kana iko TV no tarathi na bena gutuga urarika ni toiko TV kuri 40454 na to wale ko koroge ko gura fatene tu kana metaratara ni ukoro we na shiringi tu ikomi kana makira shiringi ikomi thini pesa yaku na wale ko koroge ko gutuku urire thimu ririkana thimu itu ne ukurehera besa tia gugutia besa thimu ri kuona iko TV ne ukuratire tukurehere ha utwire ndehera ikona mosiye kana wira ini bas we no kuga hare ko da tukurehe ko do uguthi na mbere kwandika ritwa iko TV kuri 40454 tafarire no na ingi nyingi no ucione thini wa rurenda rwa YouTube ni kimera kia mwihoko kimera kia mwihoko tafare ciothe siri hau no ukorwo ugiciona athuri ni moka athuri ni mekinyia bas no amanyito ogeni athuri ni amanyito ogeni na make juria kana ni twaritie na aciari ndamera tutiaritie miake gutiari thimu no my dad ni ainaga thimu ni guthimu ciambitie gukorwo na mundu umwe umwe itora wana kare president ni ari nayo ni ari na thimu na kugukutira ikane kuri na thimu ya nyumba ngimera ni kugeretie kumahurira rucini tondu ni ndenda kumira manjukire na calculator Okay. Rikana ndina kigerio ko ndenda calculator ya ri mugicagi manjukire nayo ndimwe gikiuga muteja ndimena ni kumageretie no ndina manyita nuko makijirire matire na uru na meho wega no ndimaragirie na accident ira na ngikimaka muno tondu ndakiwe ni mathiaga mamini ari na thina wa magego ko ni atwaragwo thibitari gikuyu mari na karugendo mari na komuthenya ucio magi accident ko ni doi ndamenye ndatigete ndamenya uria magako magika muthenya ucio
makiinuka bakigera ruwa kimakima thibitali ri ndigo maragire na accident no matire na uru me thibitali na ni maragithondekwo mega tunduwe no kwa hokoro kwa hurothi muwe ni masejo matwarwo Kikuyu Mission Hospital bakigera wiharirie nigetho thio kamone na tugithi tukimona na ukoro wako akigeri wathirire hau oi wanatoka mwa iwira ha kundari ngeka kigeri o ndoso kwa kamera horo cio ku kamera ri na ni makiro wara ri utambia ri ta tu gutire ndu ri mau ni matuhungia bi ri kuheya na ma ndirenda guthoma na in the first place ti guthoma na maririkania ona matiui ku horo cio wathirire hau ndu ndia githomire account yako ri u ngigiturania na secretary yako e modo na kiria kwendete ndi ndathoma wendo turaga ngoro riu kuma hau niho ndiringirira riu no akira mau ni matura na ni mwathie meri meingi kugona ona ara mungigikira igerio na ona test ni thire riu yamba yathira na amba akiri uka maundu marathi ati unda hariria kaduka kaharagana hau niho ndaingirire biashara Neru juri rewa tugana na magari tamaya kana disappoint ya muturira waku yo magari na ki ni de mundu umwe ogi umiriria Okay. You are able to comfort yourself. Ine kugena stress no go comfort na dazokire kuona tini wika wabere kuyumiriria. Oh. Hey de Daudi athire bara. Ayuka gikora mahiu make mothe na atumia na ciana ni cithirwo nacio. Na riria ma na thigaririe magithite na ukinya atumia ao. Kugo ona ara moima nao tondo nao no morirwo ni indo gutire wa kumumiriria. True. Tiara wako mera pole to mutumia aku koyo tondo na wako ni airo ini we ciana ciaku ona ciako ikire ho kugo ha kireka nyo gitwiraga Daudi akiyumiriria we mwenyewe ha ndo hakinyira muturiri ni ngitwika riu ni ndi wako yumagiriria ukonaga ni ndiragera maundu maritu no ni ndi ndera mundu ngutwikare thia nyumiririe na ngeyumiriria oni mwenyewe na ugwati wako yumiriria we mwenyewe nyo kuaga ihinda inene muno ungikahona tondu mbere ya wiwo utuite itua ria kwiyumiriria ukwamba ugerere mathina ugerere mathina ugerere mathina rirokona matirathira ri niguo ruo kwambia kuga ithiruma matigathira ruo ambie kwiyumiriria koguo nii ndiri mundu ndi kana niguo ndombitukaga niki no ndiri mundu ndiri huthira ya kwamba kwira mundu mathina makwa ningeragia kwamba nii mwenyewe kwirwirira koguo mahinda maa mothe nikio raigua kinya nindirathoma accounts na haro nyingi muno thiini wakwa no die mundu ndirera kugo na kihinda giki ndirenda guthirathoma ndi nyumba ndina stress nyingi muno ndaturandiago ni mutwe ngatwaragwo thibitari ndure thimago high blood pressure ndure thimago ndarutagwo thakame itumagwo kinya Nairobi itamenyaga ni thakame ithi kikiru kirathi guthimwo giki kiratwarwo Nairobi gika ni gikero gitero wiki ithatu toru kuonekaga murimu uyu utaroneka ni uriku utumaga rio ni mutwe no nii ni ndoi thina wakwa na ndioigaga thina wakwa wari githomo kongo rira ndatuire itua guko riu ni ndaremwo guko ingia kindiria ni githomo ebu ngitwe itwe guko ndi guikara uka bagisagi toro ri agikara utandura makiri gicagi na uni ngindira tara ndacoka gicagi ndahota kuona na beni kongo thiku kuyo yani hau ri ni ngitwe itwe indo ciakwa ciothe ndira paki okorwo ni turaino ka thiku ko jiki ithandu kuria kwa ngari ni ngathi gutiko gicagi na ngeinuka ni ndainuka twathi githi guko ri ni ndirikana gona thiku kuyo yari iro nditoro ni mutwe kundia no maundu mara ndirahurithania meciria gutie mundu ngi ungiciriria mara niki kirangia ni ndiragio ni githomo kugo thiguko yoko my sister uria mukuru agiki magikiaria na aciari agituika thie aikarage na ni ruiru ni kuikaraga to ni hakuina na Nairobi ri jethage wira tondu omeiraga ni wira urangia no ni riti wira wangiaga ni ni account iria niyo yangiaga ndaigua ndigeka account kaiguasa kugo tukigithi na my sister ruiru na ngitura njethaga wira ngakiuma gwake ni ari na matatu ngathia na ngari ciake na Nairobi ngoka muthenya ni iragicoka to ni matatu gakiinuka no ndiumire nyonete wira na kuma hau wira ra ndambireire ni wakwendia ndawa cia miti ya ucio ni wira ndonire riu ndawa cia miti na accounts na secretary uyo ni kosi igi yau nao muarobaine nijui honagia magojo arobaine muarobaine unatibu magojo arobaine ugo nijui tumititu ingin
nongia kwerire twothe na wa magego twothe na wanda thina wa maciringi uriga mugwandu ditoi no menye ni doi iri thoko ya githurai make njui thoko ya thika make njui makutano mwea nyiri mwea meru ni thiete na ti dirari horo ari tari mu kundu kuguothe ni ru ni routine ya mandi guko tuesday guko mwaka bugima ndanagwa kwingo kwe police ma muno ku nya majaga muno nya hururu na ikuru gakaga gomania gas gokaga ndoima na ikuru dokaga ni saturday ni friday gasoka ruiru mandi goerera theka karatina guothe gathiruru koguo mwaka mugima ndawa sia Mete. Daktari wa? Ah, mitishamba. Mitishamba. Lunya dikitu. Kwa dikoda dikitu. Na dati gana wero kwa shuhara da utige ile le. Tono mwa idhimo toka nena geiki. Nundi dagithi ya tuwe smarti, tuwe kilite uniformu. Tuwe kilaka shati shia blue na skati shia black. Very smart. Ono kinyuwa da weo. Yore igwa ni daktari wa kwe. Ni daktari amekubia. Ndeta kwa daktari wa hiru. Leo ndiye daktari wa hiru. Niye kuheaga dawa na wiki wengi. Niye aloka kumenya. Ukinyeti ya kuhona. Na kanda niyo hafatara. Na mwono mwono wakoro kafoki koroki fatara yengi. Kutu yehera ni. Yehera ni. Yehera. Yehera. Leo ndi utu daki urutire. Kuma hau gege tiga wero osio. Na niho dabili ya ilu biyashara. Wega. Luda igiri na biyashara. Na biashara yakwa ndambirie na guthi Uganda. Aya. Eh? Ndikwa bia hau roiro. Yasa. Ndambirie diaspora ya Uganda. Ya Uganda. Ya Uganda. Ngitona ni mwiretu gari wathiaga Uganda mbere iyo. Ngiona nio na kemena kairi tugeta ko cirwa wa dos. Mathia mariri. Na mari andike kugo mathia weekend. Kugo tugigitwika ni mekundwara na makindwara. Tugithi Uganda rere riakwa ria mbere fiu guthi bururi wa nja. No gucokie thutha hane ndarikiria form 4 college ri na ndaga wira ri ni ndagia na meciria ma oguthoma guku no kurangia riu guthi guthomera Canada na guthi thukuru itagwo Rockies College kugo ndetha passport mara tathi mahari rio na ndabuka embassy na ndathie embassy 2004 mweri wetandatu ndathi embassy ndagwa mu na ndandikirwo dole kena dole kena dole kena dole kena thutha wa mweri umwe kena kiu giothe ndari na kio ndacoka kuo majira matianyandikiire indo iria majirie they are not satisfied I'll come back no ndi ngiacokire gucia he kindu mathomire thiini wake makiona o ndathi ndagacoka no ni ndari serious ti uria andu meetanagia ndathi guthoma gacoka gathi undu ungi ingiathire guthoma tondu ndendete guthoma muno kodi na passport ni gukota kuga kuna hadi abia biashara ri andu magithi Uganda na to temporary passport to akara tathire dina ifuku igima kodi draigira ru Uganda na passport kugura ido na ngiheo bia ya ciari yako na ngigithi mari webu na ngigithi ngigira ido cia mbere sirona bitrice ni mathirukirio Uganda wega taru hatiri mathaa ma kurutu ni urutu muthenya ucio na twakinya kiroko na hwaini to kuingira bathi kugo ni uthio kirona street iria muragura nguo tondu ni kuoka kuura hindi weki woka na thaiko mweko mwe bathi ni kwa makinyonia tukikimagikinyonia marima mothe makugura nguo na ngigura indo iria ndaguraga ni omaguraga indo mifuto ni mekwendia andu mawira ini mashati ira tu siarume ni mekohota gukwendia na ciari mbia muno no nie ndambanirie na itenge bagi na mashati manini na icio ciatumia na nguo cia thiini ciatumia na hindi iyo ni wa ngirudi ndambe gucokie thutha uria embu ni nyamuriirwo na ndoho gitambaya aire tukagwo ngirudi kwoguo ngirudi ri ni nguingirana na atumia muno kwoguo indo ici ndiragura ciatumia ni tondu ni kota kasi ne dira mia kumona asi mbio ne ya ori matire na hinya no kanitha ona no kanitha ini ndabatara guthi kundu kunene o ku kanitha ini na ni mani promote amu no tondu ni kairetu kara kanini kana ageria gwika undu kugo na ni majiri yo gathiri ukandehera kana ona ndina cio kugo ni ndahota kwenderia tumia cio riu ri ndatwara ri mbere ri ndakigura indo ire nda ndakiona ciagirire guka kwendio ta na kimuhuko
ekia buti ha me age me na idonyi ge me huko me ge no ni dawo romo toni kwa biria biashara ona capital dikiri na ne na to kedo giri 27 toki kira to gisoka eh uto okinya sunday so sunday mogori ndori eh ah uto bere uto ka ge ka madafu kitenge kinangania kitenge kinangania prato to na ngania bagi dogere mo ngania udroria ndi guka kieri na toto gukinya sunday rocini guthi ndi thambe na thika nda muthenya ucio ii sunday na enda church to hali ho gota kuonera wa mama eni tugi kinya to kinya atere muno thai 11 ni gutu gukinya na kuria girogo ni riko bagi cia rugamaga tugi gicuka bagi kia bia kurutu mudo akaruta indo ciake ake ohora mudo akaruta indo ciake ake no he twina no ginya twetanire tureta tu mudo atie indo ciake cio thena cio magikiruta mihuko ya weri indo cia cio thema kiona mena cio riuni yakwa yetereiro indo igikiruto yeteruto mutie kihiko ho dinona ciako iwe ndina muko nani eh makaga makija kwa kugutiri mihuko oke aso thiaro na gutiri muko chukugasa turageikirie ka no no ba ko bokuri hin tro mi na go tro ero no kwabi go sia kana ro mi le boda to boda buti ne higura go ne digali mutari ho kana hi ora rutiro boda urora ruha ni de ona karata di kanini guita na moko to ido tura tutaiganirire bagi to karata di mari mashati bagi yegedu badi bagi ekiaga ai ya ru makiga tutiki kima tutai na bagi todo no korio ni nyumura rutire boda na to ni mukihingaga haha na roko ai mwakigira ku thini akiuga kitukiro ri wega agikora ka indo ka nyitanite mwathani tatu makara bu nyamwino bangi kube yaikio yathire handu hari na uhi uhi wa ngari na injini na ndo iria ihiuhaga na kurungu wasi na utuku mugima tondu ni thabari ya kumia thaa 10 cia hwai na twakinya hwai rucini ora thaa 10 na imwe kwa mada iko mina mere uhiyo ini usio ira ira ikihia oko niro wona nguo isi ndeto cia nairo ni ura inyitana ga kana ta kutwekerera ikanyitana ndungimenya niki kiuma ki kau niko kwa indo kana danengere irio na ndure mudu ukiuria tondu ikanga ri kiiga thi ugo ni kuringithia buti na ri koimagana na gatumaga thai 11 ngukuria u utire ona ti kindu nakuire ni ngikiwa tunya mutwako turia gukuwete tugiso karuiro ni gethi ngiruria to akwa to sati niwe na tutikukorwo na totondo ruri ngiya mifago ya guthika na namba ya haragana ah wathi kumera atia na ndire bia ndire nguo ndire nguo ndire bia no ngwe na ngwire ndina cio macatiri ndiwe kwenderia iro meido di one dimenyerete kuingirana na arume kugo ona twendageria kwendia tutiendekire wizo horo ndacineire my brother ndirika na my brother ino ni agurire emwe na igitura ici ngidacokire gukahe my brother no no da support ru ni aciari itaririka na aka ni ndamerire ni ciaheire kana ona gwathie no ni maheire mbia na thabari ni wengi ngithira ndathire ndi wika aya ngiona ngi ndo meri ndacokire ndi wika ngithie ri u ri ri kwi andu mekwi ni ndirathire megwetereire dune ru ndu gukikaria guki kugithiora rugano indo ni cianthira ru ona ngioka no bukire na ihenya iro kaithiete we ukenda kinigetha nyambe ngurehe wo indo kana be kunengera mundu ungi ru kiundu ki ritu ka advantage ukana be gutwalira mundu ungi tondu ni guthira cia githira na ihenya yani githira by mandi uta by ruci mandi uta ki yani githina githira githi ugakiria nema ore mundu wa gondu nema ngakuhurira thimu ndakinya Nairobi umenye ni ndakinya tondu ndi ndirokire nacio ndiro ina ndia kombithagie ndiko kombithia tondu wako but ta bagene gere ore retia kashi tondu muri gore ndirokira gu wabere gutiri fikinya bande diari tiri bande diari ya no masati digeti ya mako na ndirathiete it's true ndirathiete no masati digeti itorokira masati yao no magimenya magimenya turanyitirira turatweka kaido kaadimo tebure magai no mu hokeku dikia bia bia sara kwa nage gethi na ngike hota kurutaga wathi ni ndathi uganda maigana ona aya e twathi ana badiseta original original ri kube ikinya uganda gacoke gacoga ngienda kå menyethonga gä gathiä kä ngä rwethiaga kä gari
Rwanda, Kigali. Ino ndiri nayo. Ino he mudenye ryo kana ndirigira haha twithi nayo kugithiaga. Na gishio gona tumi arade dagiri idole butumi oboeta go Joyce akigira atiriri. Diranki igwa Rwanda manato na spices. Ah, ona digo direge Rwanda. Kubale u. Ni Rwanda. Moja kwa moja. Huu ni Rwanda. Na hede no thukoma thukomete. Ni thukoma thukomete. He. Riu ni Rwanda. Mhm. Tiro duki. Kwa nini kudinita na mutumi yao? Kodi kwa kura spices. Mm-hmm. Spices yali hizi spices ino spices. Kwa hiyo ya buti. Giri magana leo hiyo tuenda di bia iho. Mm-hmm. Kwa kudiri kwa dina. Mm-hmm. Giri mewa kinyo magana mere masa wente. Haya. Tugedhoga. Kwa biashara wa rute tetia. Kwa hiyo ya baadhi leo. Regional. Mm-hmm. Masafa marefu ni kutuwa metaga. Haya. Luma ni masafa. Doko kwa kwa? Dura kwa kwa na wa igira baadhi. Dha igire siyo tuko. Kwa kinyo rogo siyo. Kido tenya siyo tuko. Kwa nego vii, ni zafari. Kuma kukuma. Waira na Irofi haa River Road. Mm. Kwa kinya kigali. Waira bandi umothe otuko dha igire. Kwa kinya kigali roshio otuko dha inya. Mm-hmm. Kwa nero, ni zafari ya madha maraki la 24. Mm. Tokeke vii. Mm-hmm. Na otu tia kinyire dha inya, tuwa kinyire kidu dha inya, nanya dha keda. Todo bandi ni adho keire, ni ago ereire, wili skrini ni aite keire. Tuna kwa ujira kwa na nui baadhi deke hota kwa dhina nongi jato dhiye. Kwa ya adhi haka hora muno. Kwa utuwa kinyine, otuko mokiru, kwa hudu tutoi. Tutuwe modo, kutuwe modo tuwa tereire na nituwa kinyana otu inaito. Baadhi ya kinyi hale inyumu umira stage, baadhi ya tuwa ido custom. Custom tutoi niko. Ege gitu wala, idu na idiru hane weza kule toko dhiko koma. Tuwa maka, tuwa ima niko tuwa kimakiri. Woko ane yo demeha mai yurete aduthwiri kaku mundu raki gwa githweri maraya kinyarwanda na munyarwanda ni fane wa mwariria githweri da kwiraga doi kana gukirire akweherere yukione ta hoda na igwa ndirikana matwiraga kiswahili nayo kwa kiriguru nayo ri ni kuga ati anakwira da igwa githweri no no wetereirio thina mbe na kumwira ru ha aria ru kinyarwanda githweri di igwa aria kinyarwanda na ni twathubukire muno na ni utuku nginyana twonire mundu ukwigwa githweri Baduti. Tukimi na tuwe takudu kwa kuthiko koma. No tigethuwa li aigwe ulea tokiali na e. Ni kimwe. Kwa kwa nto mwana di Rwanda kutile mudu mwe. Ono mwe. Okay. Mudu toi no kagame na tumwona gina TV. Kutile mudu ono mwe tui. Kutile ona o tui. Tukiro ikali na iduti. Tukiro ikali na moto. Mami taa moto. Tukituwa no kudu ile maine. Tukituwa no mokawa. Na tondu ni twini igu ni twamira tumite Kenya ri mu Kenya Rwanda miake yo oya gota mu tore muthungu angiuka kurie mukawa tokiambia kumwiria mukawa na guku ngirogoni ukombia kumwiria mikawa ya 680 ikurikana no ramuona ugo niko tuoiru twako twatwari mukawa ngoro tumite Kenya na tokikiri hato kirigo eri maisha mane tugutofora na ni muthenya wa mbere no na kuraido itwari otutwi ni kuko no gutwara twatwaro Kusini toki kimwiro goka owe. Toru gwetho gini thina. Agituya. Agituara gweta kwa majerwa. Kuri custom kwa ido siya tukura go. Toki kikiria ido. No, kukiria ido it's a process of 1-2 weeks. Kungo in the process ini notureka marketing ya ido siya tukoko matuka ini. Kwa mwadu nasi yada? Mwakiri mwena spices. Atu wena natu ya mwena siya tropical heat. Haya. Tuna gikabu niki gita giri kana Kenya geta gwate. Icho nicho maenda sia tropical heat icho igi tiga. Kwedu gwate gukari ukadehera sia tropical heat. Du ukamurehera wendeti urutete bi. Kogu idu igitura. Twaruta ido. Ido igitura. Tugikomborera nyumba. Ido igitura. Ni mugi ni sigitura nyumba tore. Ni ido igatura mugaturania. Tondu gicitiga. Oh. None hakinyire handu sigitura na idu tukinuka. Tondu gitura hau na ni urari ha nyumba na ni urari ya ona kafau kewethe mbeca ingi utware riu ni tuohiga ni indo iri kumendaga ni tuona kwina products cia juri mendaga indo cia computer parts cia computer indo tuingi muno mangiagurire no riu ri ugo niko tuagirwo ni gwika mbere kwamba guthi gwika research to tutingiataire mbeca nyingi tuike inuka o mutumia ndacokire kuri ingi ukuone ni gutengerania na indo ici kugereria wetha marketing ngirehaga indo ndikuwa ngoro na ihenya ni
Congo.
ginya hala rundu athire gukigia rukore hite ngi nituragio muno muhakaini tugicoka ndigitiga no ndatiga ndiatigire ha biashara ndigo thiu Tanzania ru haha nike Profit. Non, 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 no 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 ndathire no nimite kurima kurima ni nimite na kurima gicagi ni ndio kurima ndo igutua macani nie kon gicagi ndio ona ndio ko kama ngobe wira kurima uguo kurima na moko ri ndio ndo igutua macani no ru haha ri ni hage na ka opportunity ka ndathi gucera kwa my sister ni arathamire musimweru ndagithi kumucerera haya tabato di kore wasiste aku tabato sere aboi kara bero agire kamusiye na itu tabato ngira matukai ni rori ngi tabato rehe biru tuka aha wi rori re utira tiri ku wasiste e ni ati wona aboi ka hawa bero agire kamusiye akero ora kana ra suri di akate ni so deri kana he andu ngiteitha teithia he andu ngihura hakito atomado to doge seka seke na itu kono to sokereria gato sia manya ngona mara komara ngudira bayo kama tabane tuka ba oi keri tabato ngira matukai tuka keria to koro to kigira thini wa ikira kare gata to ri atafarira ya kimere kemo ko ho ino mudu ko we na wira jere thini wa rodo rokone fred kahora ko ke da kuna wiro yo hamo na session ye to kita hubere thini wa rodo ro youtube ne kimera akia moko na urika na go subscribe to ga konya ganyana mitabo tra shokreria. Mwathani ora jera gweterere no gwetera kuyorete maithori na ngoro yakwa ireikarate kuinama ngai we nowe tu gweterera uguo no gugikora muroko muraiko tv nima ndiramenya niruo wakorwo ũkĩgerera muthenya o muthe ndiramenya ngoro yaku ihota gũkorwo yũrĩtwo nĩ hinya na ndiramenya wahota gũkorwo ũkiuga atĩrĩrĩ niĩ rĩu ndetheria tabarĩra ĩno mũrĩkie ni edhoga na kiria na dawa ino ningitikana ngoro ngiyora no ndukaye gwiko guto twina bata na wire waku by the way ndukaye guthi na wire witu kureke reke ngai arikie nawe utune urikie gutunengera I to ndiramenya na ni join thutha uyu thutha wa kuigua muturire wa mugoni to muthenya wa muthi no kugo kugo wega no utiro ndumo ndu wonete ni uraigua aragiri biacara ino ukoguta no ndarakwa ngoro kurea gukwa ngoro ni kindu gia bata muno kukurea gukwa ngoro kuyumiri na kuyehinya kurea gukwa ngoro kuyumiri na kuyehinya na indo icio kana maundu mau matiko me mahuthu thina wa muturire wa mundu no ngai no uhotithagia mundu ugu no gutongiuga may god give you grace to finish well ugu no gukohoya ngai arakuhe grace ngai arakuhe wega wake urokuigana nigetha muragira muthenya umuthi utuike wa kurekeririkana hindi ya mundu ari weruini kana hindi ya mundu ari maini stormini ukora ukiga mutindu no muroko mundu wa ko tv ndukone uri mai mau meguthereria ona atiriri ngia kwehereria ngangi akakwehereria ngoria he kindu gitagwo thambara thambara nike tuka twathie na kurekera gutaha mai nyamakanga ati wona wakona ati kaigira uguo dira-ini gakaingira uguo na no ngiekire ati na no ukue nigo ndaigua tukirwo to kana niguma ndiri uria ndagitari ni ukoguo ngai akwehereria mau mau mothe thambara ni ki thambara no ukwehereria andu ririkana hindi iria ngirire gukurugamia wa mbere ni uraga urata waku na andu wa keri ni endaga tu urugamenyike nigetha ndukae na kuga ni mundu wa guteithirie nigetha ritwa riake ritwa riria mbararitio
kogwo hau ka ka mwedo ko hoseti he mundu I kareki one ore ngai gwika rekero nyekiro we nyitereire rekero nyeki one mwathani ikurathima na twakoro tukigena ribo rwa George Waweru ate mwathani ne marugendo one ruritu no wetu gwetere he vugo ki haria akini kirigaga tiriri ate twari aingi hamu na aratakwa no ne maremirwo ni gwetera na magithie kwi ngaingi no riri ni ngwenda gwetera hari ugu no ngukwira ati ndukoe kuhugurira ngaingi to stie kuhe kihonia wihoke ngai utigana na thina no ari kiwe koguo ngai waku no ariuka tukanerwa ati twina guku Tanzania na ne ngoria toro toigua sisi ne athie kuria mwana wa Tanzania kana ekorire rorio nduru ruthia Rio no badia aku. Yoko ya karigute au biashara ini kare handu heto gororio ndo. Ne ote ne ngomuri to tokiro na ka. No kire ya fata muno ni korokoro ukiyumira kuhe hinya na ndoka yakonya ndoka kurekia. Dukana reki dukana gorekia ngai ucio wihokete. Mwihoketu no mwihoketu no mwihoketu. Tukira thini wekere kare gatatu. Ata faria kimera kia muhoko na gurike ndo zika na Eko TV no torathi na bena wotuga na urakoro kia dekere to Eko TV kuri 40454 ri to Eko TV kuri 40454 na to koro ri muhoto ta faria no na igenyi ge ara ra thini wa YouTube channel kimera kia muhoko na gurike no subscribe na gurike ko kogwo ta faria ciothe na thutho no gisiko sigukinya na njira njega muno Sisiya, nabe guria tirire by the way. Tanzania no guthiago ni rorio ndo. Ni rorio ndo. Wen. Gaso wa rorio ndo wen imiro morate by the way. Ni dia ko yo ndo muonete tondu ndathite mbere ya rorio ndo rugite ngumo. Oh. Ru ruga no rorio ndo ri. Ni rwathutha. Ni rwathutha. Ni ndagithite miake yo ya kabere. Na gatati ne kama mothe we uri we hugurira ngingi. Klasa. Bas. Ndide hugurira ngai ingi na ni njitikitie muno na wira wa moko makwa. Ko bane no the dira ruwa ya gwetha biashara gwetha gya kuria na ni nda yakwa tu kanyumba ka ndaikaraga ni nda yakwa tu na ndiagete maundu mangita iritwa na ingiye kite ni ngiorurite ngona bia na mbeca na njira ya raithi ni ngia ruthite bai na maganu ona ngakia ndio na irabu o ndingiagete kwandikwo no ni ri ndetikitie kuruta wira na kio na moko makwa ngai aurathime na ririkana ndirogo ndirathiruruka maratathi makwa ma secretary meharia maria kinyo muthi matire mahe wira mwiroreri wakwa na ninjirigagirira ni makahe no mwirigirira ucio ndiro watu majikare hau ndimaririre amen todo no mature hau rengi ngai itute tuma makituwa kandathimira no ni atiriri kirikaniro gitukiheo ihwa ria mwathani ni Jesu ri atwirie tuhoyage irio cia o muthenya ndingiriragira maratathi maheage irio cia o muthenya no nginya ndutagira na moko makwa nigetha ngai andathime na irio cia o muthenya koguo ni ndiraruta wira wakwa ngimenyaga ni ndahuna moko waku ndure maratathi ni ndwale maratathi ni ona nginya muthe ndure maratathi ni ndure maratathi ni we harimo ona moni jitikitie no mahe irio cia o muthenya no tondu matihete kwa kahinda gaka ri no nginya ndute wira wa moko maku wira ungi uri ukuhe irio ndagikeo o njetereirie ngikoka ini akandathimira haha no agoka no akangorerera ngiko ndu uri ungi ahete njikage tondu ringi ni twagaga kurathimo ni ngai tondu waikarite uguo no asoreire ngai raini ri agirio ni kugerera gyuka gukurathima na tio yake uke akwirekereria he ngai ati akuhe hinya na akuhe idea ya gwikona ukarega gwika tondu we ni wekire cause fulani na wetikiti hau wekire cause ya kitarin iyo ni ngai aga ngai agokira hau kitarin ni no nginya agoka okite akwendete kuri guthi kurugira andu na ringi ngai akuhete wira wa dress making ndu he ni bo ni ria thondeka gagu ndu thi waikara nake hau thiku igiri ndu kuona ri rahi uhira ahi uria sara hani waika take tugire nguo gikomba wendie ine nyende tikinya kinya night dress na ngu ciende ndirie wiki mwe kana wiki igiri roiru boru ri ria tumi yoguo thomete ka magazine yoguo go ka magazine ki hogo ka saturday atumia maka device ura magi ndu gwikira tonight dress twega kamenya ino ni opportunity go kanga thi gikomba ka thikagu na tonight dress ta tutano go kanga thi rurukiria atumia na magazine yo ngamena ni muono na magi ndu kwihuba ngamenderia atumia roiro ku matukaini atumia ara majo we mendagia mahandi we na ndu ngamenderia ngona mbesa wiki gere wiki thatu biashara wega thira tondu atumia ara nguiri da exhaust no ni ndona kia kuria muthenya ucio ndikumihingurite biashara ya gutura ndutaga ndatiki
gatik opportunity ya kaundu goka kugo ona wa wikara thi wete ati wiro ci wathomire ni gugakuhebia riganiro tondu wata gukaga gukuhe riu ni ndathie kwa my sister ni hotuba yes na ndiage thie musi mweru ni na ndage kena ngiigira ndona kanyumba ka ndoro haria ndamuria riu ri wagia kanyumba thaka wagicoka waka riko ria ndoro akinjira tari tiriko ukanguoni akihingura ngiigira ndonire kindu ite ndona ngimuni ici ni ndu akinjira ma nimo makunu makunu mari magwo ii na riu we kwanja na riu wendete guthoma ri riu maya kwanja ri tu ni kuonio turonio no riu we ungithoma ungirima ndabu na niguo mena maketi ndoragia ri rukaga cai kau ri ndikanyue akinji ngimuria riu nu guthomithia akinjira githomo giki githomagirwo university ngigwa riu kwanja agweta uhoro wa githomo na ni kiria nyendete ndakinya university rimwe kwa mwe university ngimuria he qualification asa we fata ni uri he grade 15 cia thiku ithatu kwoguo ni ndekorire thiite JCOT na ngathoma na ngathomera uhoro wa makuno no gwitwathoma thiku ithatu thiku ya mbere uhoro ucio wi mwega muno thiku ya keri githomo githie gikirituhaga ni ndirakinyita no maundu maria marendwo ri nigetha urime makuno maya ri ni mara matirani favor tondu njikaraga ruiru thadi fro na riu ni rwenda wake nyumba ya ndoro nigetha uhote kurima makuno riu kwoguo ni ndamenya urimwe kuria ndago ngai garu ni ndi mari mamaya na ndirahura mbica gucoka gicagi kurimira makuno kuo kari o kaundu kena hinya turi o hau tukiria anji ri atumia eri mari wakamba walikuwa wakamba makiambia kwaria uhoro wa agithomo gituratoma makugana ni kiritu umokiuga agithomo iki ni kiritu muno ona ndigo cia kina faito go turahenyu ni mwarimu koro kina faita ri ndagira tuthomithia angithite kurima make ndabia kwenderio na ni guoya no ndenderio guoya ai no ni nyuma na wakwa kwa ni stoko denge ndongerera ni kuigwite na ndihota kumarima kwa ni stoko ndongi ndenderio ndongerera stoko meko akuri mama kunu meki ati mwa kimwe ati ni anaka famagu wa maria ni maga Mahua mau uri ngionaga ni ndendia ngona ngiri 35 wiki he ikwite 35 wiki ri au ndi ngurima na ndire mugunda ndire ikinya ya mugunda no maunda igwa mau ni mongurima ngimweria miri tajira horo si wa mahua akiona ndage na interest na tini nguhea wa uhoro ugu si hao na hali no horo no ndo wa tribal ka no ndo toci tondu akinjira ah we wacha nikupe namba utalipigia Eria odi mudamu huria twa imakundo ire thimu ringi tutiarire na miri ringi no idea ire naingira thini wakwa mahua mebesa gukira kiki guthomagira no ndinamenya mahua namo marabatara ki kugu kuma hau ni kwambia guturaga thiaga airport ni agwetete ritwa rimwe ria kambuni ndutakinya kuria airport ritwa ria agwetire ri ndigitukana muno gwika kwina mahua maritwa marathi kuhana na wima wiruma wiruhamu ngaingiraga guothe ngero ti guku o kuria ndaingira ti guku nginya finally thiite maita ta matano niguo ndonire kambuni iguraga mahua na magikara thiru make advice wega makinjira mahua kwa we bigi na maria wagi undu kurima ngimera ni ngwambia ndarai umwe na ndire mugunda na mahua ni mafataraga mai muno na ni mafataraga capital ndire kimwe gia cio ndi by the way bia iria ndarĩha nacio college ri ndikũ iria ithatũ ri ni shares cia kenjen ndendia Poni uko nika to shares to kenje ndathi ndatũ hata tuo ndathi ndarĩha thukuru thukuru itanandeithia no ni ndona riu he ũndũ ũngĩandeithia kũguo idea no rĩngĩ ndagĩa nayo ri ona capital ndirĩ gũcokwo kũrĩ aciari no this time ndingiuga nĩ mahua ndĩenda kũrĩma no biacara wĩno nĩ ngũheo mbia thank god marĩ na mbeca ngĩheo mbia ngĩthiĩ ngĩambia kũrĩma mahua nĩwe ndambia ndiuma mũgũnda no rĩu nĩ twanyitana no ngĩ haha ũtarĩ na idea niĩ ndĩna idea na nĩ njũĩ kũrĩa tũkwendia na nĩ njũĩ kũrĩa tũkũruta mbegũ nawe ũke na kũrĩa tũkũhanda na maĩ marĩa tũkũhe rĩu agĩũka rĩu tũkĩnyitana andũ erĩ mena indo cira complete kĩrĩa tũrabatara ngĩgĩthiĩ kũrĩma mahũa gĩthũngũri ndiragwagwa okay. Na mahũa maya nĩ manyingĩrĩte tondũ gatagatĩ gaka aciari akwa nĩ meciria no thiĩ US na twambia process ya gwetha visa twĩ in the process rĩ nĩ ndambia kũrĩma ndambirie kũrĩma o maũndũ maya me in the process tondũ ona aka kũngĩhotekeka after all ni ona ndathiĩte mabũrũri maya ĩ kwoguo excitement ya gũthiĩ bũrũri wa nanja ndiarĩ nayo ũhoro wa gũthiĩ embassy ndwarĩ thĩinĩ wakwa tondũ ndathire mbere ya Canada ngiuma ũririkana kwoguo ũhoro ndũrĩ thĩinĩ wakwa mũno kwoguo mahũa ndingĩrekia niĩ tũkĩrĩma mahũa mahũa makiria kwa exportwo nĩ makũrire nĩ mathakarire mũno rĩ visa ndaheo no kũrĩa mũngĩkũigaga
Kura Baltimore. Na mali yanga than dale wa munini onani, no mali ya nini kuongira. This couple. Na mali nakana karika 1 week. Kuhu kiheo kia bele kila dabile kutugio. Shika huyo. Talitoka naka wiki yomwe. Na kiyo tu ikalagi tigea dhuda. Na kiyo niyo laka ikalagi jivate kako naka koho kaika nogo kaika. Na kena kika wiki yomwe. Kena katika roho. Toki kinduka. Leo ni doyetwa ikala haa dhuda toto tikekega dhuda hithuwa dhia nabere. Ikala dhuda na mwana kubetodo degatu ikadega kwa le. Hana haka mudhenya no otuko ni nye. Otuko toka koma nako. Mendrumu mweke na kalilega koka koti. Mudhenya tole nako. Na kararira tafirigi. Kararira taikigare, tari ya kolira. Ileferele ya kolira. Karano kena madhena maa kolira todo watiroga. Kana heo ili ya kuligio leta kwa formula. Ilo kana ligira, noni dena kaligiri ya ulenyo nilu ande kaligiri ya kakanyuidia. Na ili ya leti hana ya nyina mamudu. Na ili ya mutumia nile huna gia mwana na kaibwa neke duwalia. Na hidi wa mwenye tete yogu ole, ona niyala igwa rugali. Na rugali kakali, nemo sufa, oli geiri hala wa mwenye tira hale wa mwenye gire yogu. Kwa nadale rugali ya igwa. Wako njitwa nyina, nina tomele geti na kogidhio. So na kana maita maiki ogerwa kana gakioka konga gakoma gakathigina gako aka ga formula gakorora gogu ka huna gakwira hot next gatigiwa toro tondu gatinyite to position ire ya kagi nuko nyito ya mwana akioka ko kana karonga gakeruka gakorora ukwiga kuoga gekunywa iria gakome gakorora ona ni wetereiro thiu hure nguona ona korora hura na machine ume hau wiko ndo totaraga guo na ku umire faro tone na ku gas station wiko ndo wako na road remat utware guo utiga wiki machine ni ihuragu ucoke ni ndo wakanya mwagagara ni automatic wago na ngongo kule kuti kuwago sina na ngongo na ri hanyari ya wina ri na ni kanini ni kanu igo ni kana ka weeks ko ndo koimirie na kuona na troli ndo ko koimirie ni gaikare nyumba ko ni uguthoke uthi wikire guo uke ukarore ukirugaga coke uthi ukarore ugiukaga ugithambagia megeko gikamara mangi niwe wina wothe kana aka 24 hours niwe yatitwa na tulatu lagutukomaga gatira koma na hali agigira ya potire hau ni hoira gwatiriri no kai karibu sana America tutireta ko penyora heto visa ya miaka igana woka gwika ati andoka gwikona twako he wiki igiri
ukorwo inukite kwanyu ndo no ri wahe to visa ya miaka igana koko ni ndahiro ka wiki thathatu koko wiki sinana to kwanya nita kuboka siyoboka de guko kwaya ndana mana bi America ni moye wiki si wahe hau hau no wagyo ni kuifanga koko ni wenda kuguruka ku koko ni wenda wikara ri ikahita ka wahe ni koga kuifanga ni ndio ndo ndakore to difangate to wiki thathatu ku gade na kana ka mweri na nduthu koko ti ndo munene wiki kite muturireini wakwa na koko ni gwakinya hindi yo ri ngikihura thimu ya kwa airline ngimira ni ngacoka Ikana kwa liki dumwe 19 June ni gashoka na gibukero no mutana kinya muthenya ucio ri ngiciria hurire andu agwito ra makire daki na nafasi ya dokumenti ndi rokete America no ni dainuka no to visa ya kwere ho ri ni kuthije the tikiti joke ngikihura ngiuri oka wi mukigu kwa inokia ki ngimaita kina maratathi kiro hihi wasi anwe wika Ora si no se weha next harwe na maratathi. Guko tutura guko tutai maratathi. Ndugo guko nditu ikaraga guo nginya ririo kona. Nitu no tuguteithia, tutaitheragio guko guo. Ungeino kali aciari yaku makoiga twariku. Yuge kidoria nima. Ndu ania musitorera niirwo na uta brothers na sisters. Igeino kali mami makoiga ma ana magire kuteithia niki. Na omoigio na nimanjitite mandeithie. Ikimera ati na thina tuguteithania atia. Ngiro ikaro hau. Rocio rocio waini twi hau dais ni gukura rugakura rocio rocini waini tukuwe turare tuguka tondu ngingira ndege ndungingira kugithi ndungingira bathi ni ukunyitwo maratathi maku ni mathira and for sure makijira tugigithie da guko turaika ni Virginia da toro mweno ri ngwa rongo kundu gitagwo Massachusetts Massachusetts ni yo town itagwo Boston ko wandu ingi moigaga mamitaga muno Boston no state yo nyewe itagwo Massachusetts ndaikaraga town igetagwo Springfield ngigitwarwo Springfield ngikirwo karibu sana wina ka rwanera kana kamuyi ukarihwo mbeca cigana ndora magana matandatu icio ni ngiri 60 agoku tondu ni twiri na ti tunini ri nitukurihe manana icio ni ngiri 80 ni mbeca njega besa njega muno no tato de made re ndirakigura maguta ndiragura irio ndire kindu ndirahuthira wi nyumba wi made tigo wi ukombo ini nduru ndura wi ukombo no ni ukombora kirihu na ngikihuruka na ndakorire muiretu mutumia wari kuo uria ru ndaimire ndaingirire wi agicoka na Kenya tondu okite gucera niguo koka gucera kugoka mieri itatu akaika maikarira na ciana mieri yake yathira gacoka kuruhane maria munyaka tondu uri ehera na ndacoka na twaranirie muthenya umwe na utamedi cia Kenya jiku atumia makiuga tukanareke medi ile urafuta ndere iraingira makorane afuta geno akire heno ingira ucio ko ni twaranirie na mutumia wetagwo Lucy Lucy akinjira ni ndihagwo wiki ibe akwo tio runa bia aniega muno marakuri hatia manana na nogo mandihaga Duko ni ndete iro ndihagwo o wiki uria Lucy ararihagwo. Arihagwo ii. Eke nguire kigo kuri ho ndakiguire kia muico na Lucy. Kigo kuri ho kiimire kanua ka muico kwi Lucy. To ndie kindu ndonire. Wiki igithira wiki igiri mweri umwe mieri iri mieri itatu mieri na mieri itano mundu wi America na nduri ndururu wonaga. Dugi kona ndiru ndi ona ndituikire frustrated. Tondu ona kwira maratathi maya waigwa nderagirwo ri ni mbeca irabatarania iria itari. Kumari yawe imire muciye ri nduri kindu ri tigamaga na matanda tumare wa warihitwo wike wikure kwa mbere ri na obviously ndi ukiambiria wagura tukuwe wite guoya utie kuoneka wina uruiru ambe we ya ure uruiru utiboneke ruo na we diaspora mwathi kanithani we smart wa ndoko ni handu muragithia out we mwega andu kae uka ni na tondu na ni wagura na kikokire gya kure mahwa ini nduki ndu kumuthemia tuka ona ni ndika ndagurire ithaha Igare ya gukumta magoro ni America. Kiuma mugoda. Runo ginya we ya ure na ni makure ni uthakaraga. Kini na mweri umwe kuria uthana riwa. Ona makijira kuria Virginia matagitikagia jikrete mweri na nuthu. Ndakire mwega piu na muthaka piu no ndire ona ndururu. Na hau ni ho andu muketagia muona andu mokete kubocerera tau ni meguka ingi muno na sama. Uka gucera kuma na ku. Wona thakari tio gecia ni mbeca na cio. Riera ria kuria to ni theru muno. Mirire ya kuria kirio miega ni tumaga mathakare. Mathakare ona ngoro itari thaka. Ona muko tare muthaka ni athakaraga tu o ugwa gekora ni athakara koguo ni ngigikora ru ndiri kindu ndirakirihwo no mwiri no mwega na ni twakinye handu ngiambia kumetia ru na hinya mbia makiambia kunjuragira mwa mundu imira wira acomo ka nyumba thiwira kamenya ndiraguthathi kuitha tutare wanyona kuguyo nyumba na ruku hau ni nguthumbuka tondu ragia kuria ni ngwaga
gikora ni ndiraria carrots tu karati twitago baby carrots turiago twitwithe twa ikyo vegetable deep ni ukare twituthiri ndatoneka magiti kamwe na ge fridge ri my friend ni ndito ile tutatu muthenya tondu ndiwe magokari duhani de ru ngire na stress itahana stress uha onaro sasine nyitire na dari ya twira twako twa nyumba kugutiana na wira muingi wira muingi wari wakorora ciana ici tona cio ciana cia America ni ikorogo ni futa futi ukira cia guku ucia ni mirire ya mari ya na ona disprint kihana guku ko control ciana icio na ni sama simo citire kundu irathi no kawira ukirwo ura ni ciana wa negero igire ri titaigire cia Kenya ro ngenegero tuwe na twiri ugu ni asa ira ni ciana wa negero urore na ni korora na kule nwe doge kunya kule doge kagutha ona kawuraigwa kamiakena niko ina bera kangihura getane ukoro hau na uneta ni ona doira tathi kugunduge ndaithero ya gwitanirwa ko ndekorie ndina stress nene muno ndu niekira nathikagiria muno ni nyimbo cia Kenya cia gikuyu kaigwa joketio na musi kathika hura nyimbo cia Kenya kinya emu kuguvu yetu no uroire no uroire ruboru rware rwafata hareni Report with the patriotic Kenya nchi yetu kai tatara maliko kudreta Kenya nchi yetu makona kafa Kenya kwe freedom kutoko kugithirwa kando kwa ni mundu muthigari kibande no ngiorio wina kio ndure manata thiokorio ndure mundu wakurugamia ati ndukugura kina tondu irathathi ndure mundu wakudiscriminate ni kala kuria Kenya he my friend ojiraga ali US mako brete nyube mweme na mu diwe kanale mu Puerto Rico iyo hii friji akeru alebo siyake iyo lebo iyo si dish si friji iyo lebo kujiri ya terere discrimination ya muthebo siyo kule yae na wekuneneri na duwe na mudo kishi ya nake unwe rumbeti na mugi ya nake ni yako yira uyu lebo your food todo alakorora ugwo urona wewe mweru akarigo ruyu giki ndi gikoi kuira guku ndi gikoi kana ni gwa ciaritu arona giko fiu weri guku turona mundu mweru mutheru no ru kuria wi mundu muiru muno yuria muiru dukura kwa discrimination ine ne muno iri andu matoi riu gigikora riu niire ona ndiri handu draft tondo na kuri Kenyans weza kwa hala mugithi mutungane ri ni moyi wi media ngania riu no ikarire muno kinya no wamenyekanire wi media ngania kuri andu moka mani na mieri iri ri urora ukaraga kwa ngania ri ona rusi rurugi ni ku drive ra drive ko ni ngitwika mistreated giaga guteithio ngitwika media ya kwa ngania na ru media no ri media tari hago no ndire ndu kanoige tu kanoige ndu marathathi ungimenyeka ndu ni marathathi ni andu ni megu gucukanirira no dasa kire kulani leta dera gogo nigetha matika shonoke tondu kukiuriyo ni ndu ri marathathi toke tuguteithie uteithio ni besa ndu ri ku mena ndu ri tondu ri hito no igo no amasambia ko dekorire ri ujikaraga na stress ya kwa ni ndi mwenyewe ri ni ndabia kwiririria ri wonaga kafa mucie ndiwe thie nako ndicoka kuna ndu imite Virginia ndithie kungi kuria kungi ngithie ni kuinuka kuno kujwe ndina tigiti yaku tonda daga return ticket kugura ndekire ndeka mucuri kuma ndoimire kuri aya ngithi gwa kazini ya umwiretu kuria majirite nake kuria kuria wahurire thimu gwa kinjira uka ona kafa uki uruti na my kazini wira tuwethere marathathi kugo kuno ko ndathire rungi mwira ni kuko ndu ndagio utoko ndi hadi ukundeithia kuria we ndandeithirie ndiu ndu ndateithikire na ndi hau thiite kanitha kodo ndathire guthoma muthenyo umwe kanitha na riari ria kwa ria mbere kanitha wa agikuyu ngikorana na andu moimite siato ageni mutumia na muriu gwituka ageni marugame ikirugama twari atatu twikirwo twikigithania tukirwo thutha wa kanitha ari tutungane tutungane tunyuga sai tukinyuga sai ni gomake juria we umite ku nyumite Kenya wokire ringi mera ndina mieri itano itano na ndu wagia maratathi he koro siato ngithukumite muno nyugo na guteithio ngimera no nyende guteithio makihe namba makijao na twacoka ni tugu communicate tumenye uria ungiuka na for sure mathiru tukiambia gu communicate no ru haha ri nie ndina indo ndirendia ndirona tu ciringi ndina curious ni gwite migathi ni gwite batiks ici ciuragio cia magoto ni gwite ma t-shirts mena flag ya Kenya ni gwite ona sturu sturu kuma Kenya sturu cia wikarira ikumi ekenage ikomi na ibagi kuona ndakinya airport muthigari ngeingira kuria ndia njurie
Hadoine harema dugataga evangelist Mary Haki Bishop Elizabeth Kuria rahamo na muhuje wakwa Pastor Nancy wa Mushai akore mona wa fellowship Christian Unity mona wa kawaida yokwira wehoke gai utigana thina wehoke gai utigana thina makiria macio mothe wehoke gai utigane na thina. God bless you, God do you good, na gai wa moyo arogoturia ishire ma Siamotore itigiria ni dugate gai goshiagara dugatre monyobi ona si ajeso irio na nega Canada siona iremaishi motika durarege iremaishi motika siona rege. God bless you. Amen. God be good. Thank you. Amen. Thank you.